Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩkĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩendia ndawa itakinyanĩirie ikĩro na magatigwo magĩtara hathara nene. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya mathomo ma ũrĩmi marĩa marehete hamwe ataramu a ũrĩmi na endia a ndawa na mbegũ rungu rwa New Downtown mwena wa Kĩandumu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi a kahũa nĩ macakayĩte wongerereku wa wendia wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro makiuga kahũa kao karaitĩkĩra mĩgũnda-inĩ. Twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ũguo Downtown ĩrabangire gĩthomo gĩkĩ gĩa gũtũma mũmemba witũ oke na athome ũhoro wa mandawa na nĩgetha rĩrĩa araonda ndawa kũhĩtũkĩra society agakorwo nake na aramenya ndawa ĩrĩa ĩmwagĩrĩrĩte kana ĩrĩa ĩngĩteithia kahũa gake. Rĩu arĩmi aya maugĩte honge imwe cia thirikari nĩ igondereire wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra atĩ ndawa iria irendio nĩ hĩtũkie kĩwatho. Tukoretwo tukienderua theory. Theory nĩ kuga atĩ mũndũ arakwĩra ndawa nĩ njega no we ũndũ yonerete practical mũgũnda kana ndawa ĩyo nĩ njega. Koguo na kambuni magĩtũthomithagia nĩ tũkwenda thirikari ĩtenge mũgũnda mũndũ akabewa itina 200 akarĩma na ndawa yake nĩguo tũkĩgũra tũkamenyaga kĩrĩa twagũra tondũ ta rĩu kwĩna ndawa nyingĩ ciũkĩte nĩ irareta mĩrimũ ya cancer tondũ andũ aingĩ matiramenya ndawa ĩyo ĩbana na rĩrĩa ũrona kawa kuona challenge nene mũno tondũ kawa ũtena certification njega gũtirĩ mũthũngũ angĩgũra. Priscilla Mũcira kuma New Downtown augĩte marehete arĩmi a kahũa hamwe kũmathomithia ũrĩmi mwega na ũrĩ na baita na makĩria harĩ ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ. Ũmũthĩ njugire ngũrete event gũkũ kĩrĩa Karithathi na noku Kĩandumo nĩgetha andũ ma gũkũ mathererwe nĩ ũtheri na nĩgetha mũkulima wothe abote kũmenya nĩkĩ kĩngĩmũthĩnia thĩinĩ wa mũgũnda wake na nĩgetha abote kũgũra ndawa ĩrĩa yagĩrĩire, ndawa ĩyo ĩbote kũmũteithia na ĩbote gũteithia mũndũ o wothe. Koguo tũretire mathomo gũkũ ũmũthĩ nĩgetha andũ aya mothe twĩnamo gũkũ nĩ kambuni 50. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngĩrĩcĩ nĩatĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari mbara-inĩ ya kũhĩtana na tũrĩa nĩme arĩa marakungĩria arĩmi wara. Gũtirĩ ũndũ ngoretwo ngĩaria mũno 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 makĩria ya arĩmi gũkorwo me informed kũrora agrochemicals iria marahũthĩra igakorwo nĩ ndawa ite fake na ndawa itegũkũrwaria weũ na ndawa itegũkũrwaria ona consumer wa kĩrĩa ũrakũria sawa sawa. So ni ũmũthĩ I am very honored, I am very happy nĩ tondũ wa andũ ma gũkũ mwena wa coffee zone, tea zone arĩa makũragia indo cionde atĩ nĩ mũkĩte kũthomithio na kĩthomo gĩa kũmũteithia, and this is what we want in our country. Nĩ mathomo megũkorwo magĩtwarwo kaunti-inĩ ingĩ cia Embu na Kiambu kũrĩa arĩmi marakũria kahũa na njĩra nene. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.